Gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire marĩhi merũ ma maĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ kambuni itiganĩte cia kũheana motungata ma maĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra gũkũ andũ arĩa mahutĩtio nĩ nyongerera ĩno magĩtabania mĩrũrũngano. No kũringana na mbirũ iria icũkĩte kuma December nĩtũgetie twaruirwo kwa maita matatũ marĩa twarĩhaga maĩ. Rĩu tũkona tũnyitane tũrĩ andũ othaya tũke twethe kĩhoto gitũ gũkũ kwa maĩ tũkĩmenyaga atĩ maĩ maya ona ũndũ ũrĩa mekĩte nĩ marebo korwo maumĩte Kĩrĩnyaga magoka othaya no tũigua ũrĩa maugaga no maĩ maitũ nĩ magũtegwo. Kĩrĩa kĩrakarĩte aikari aya nĩ gũkorwo atĩ ona thutha wa kwaranĩria na kambuni ici mawoni mao matigana gũthingatwo. Kuma December nginya hau tũkinyĩte mbirũ cirathiĩ igũrũ. Rĩu tũrakĩmahoya na gĩtĩo kĩnene mũno matũgũithĩrie maĩ tondũ tarĩu andũ ti aingĩ maranyua maĩ. Tarĩu niĩ ngũthiaga rĩu kũhũra tũnapĩ tũtũ twa mwana na njikũnene na maĩ ma kũnyua. Na kambuni ici ciathire ona mbere na kuongerera marĩhi maya. Mwena wa ũthaya mũingĩ ũkoretwo ũgĩtabania mĩrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ makiuga matigũtigithĩria nginyagia thogora wa maĩ ũgũithio. Tũramarĩria na wanga matiraigua nĩ mahingĩte matũ biũ mahanĩte atongoria aitũ arĩa twathurire tondũ atongoria twathurire nĩ maiguĩte ũrĩa tũtetete twambĩrĩirio December rĩrĩa maĩ mahaicire nginya ũmũthĩ mweri wa gatatũ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ woka gũtũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũiguaga ta kũrĩ na inegene. Kuna mongereirwo kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 90. Mũndũ wothe wothaya ũhũthagĩra maĩ atĩ na nĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru amenyage ũndũ ũmwe wona maĩ mongererwo onake no nginya ongererwo bithi nĩ tondũ cukuru ndĩngĩhota kũrĩha ciringi 200 ma maĩ ũcoke nawe ũtuĩke atĩ ũrĩthiaga kũrĩha ciringi 3000 no nginya cukuru yongererwo no nginya cukuru nayo yongererwo bithi nĩ tondũ mwarimũ gũtirĩ hingo arĩhota kũruta mbeca ciake mũhuko. Mwena-inĩ wayo mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yugĩte gũtirĩ handũ ya kuruhanirio hĩndĩ ya kuongerera kwa marĩhi maya magĩkũa nĩ kwarĩ na njama ya gũkungia wara harĩ mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.